one do opinion poll ni raiga riu desa wa githage kituthie guthi henya ihenya atiriri wakiri ati ukugaga atia gwedago koma ni rukurore rwariye ni muthuri ucio gitoga itonga tondu mundu agito mwashimwa didi nyorora mwashimwa kimani aishongwa moka matogetie tondu mumakorogwa on brief ya ku defend mundu ithera ku defend the facts na ni mariga ni rwe the reason ire yatumire mathuru thini wa parliament ya Kenya pagito mikire ya tumire muthuri thini wa parliament ya Kenya thuria ndimuririkeni thini wa kirirembi kaundu kamwe ni undu itagwa oversight ne mu enhance kindu gitagwa transparency ne mu bote gwetetheria thirikari ku implement ethics and anti-corruption commission act ni ndo ali mwashimiwa ndende nyorwa section 27 yurerauga irauga commission ni nginya ikoragwe igi file periodic reports ure mekete othuthuria service yao research yao egi maundu megi corruption research yao egi maundu megi ethics and and corruption yandu kaundu kare ro na deputy president na mundu agitwa governor wa iguru akiali uboro wakori ni kaundu kagiru nukuruga captitwe theini wa report ta icio tondu magiru nukubena a demographic view yeah how do we perceive our leaders in terms of ethics we urari twatia ngauga tiriri deputy president nati otinda gukwa kirira na ke mundu agitwa ani mwambi wa iguru nati otinda gitengera kwa deputy president gute mundu immune if you are a public servant you are not immune from public scrutiny no nyeto ko scrutinize na twari ndeto cia ku tuko na muthenya tukaboya gasia ina cio nginya mai tukaboya gana cio tondu we you are our servant no gute ngi kaga tiriri rire watuika ni wagwe to number 1 we captain wa corruption ithenyere akwa kwambiria withuthuria we mwene uroka kuga ati ni your political nemesis kana your political enemies mara sponsor polls ta icio they know wa the wa Kenya ni kuri gwita kwa tiriri kwina act ta kwa publication of opinion polls act muthi mumitho memoni atiriri mundiraleka opinion polls ni agiro ni kuroka ki declare mundiro wa sponsor no ni agiro ni ku declare questions ira ira ya no ni agiro ni ku declare sources ya pesa siake no and the failure to declare in a penalty they know act yo koko kora ni mureciria atiriri ati policy ire security and scientific mwo muthi muthitange mundu ucio rekire policy icio joka juki atiri athu opinion policy ni scientific rumu na nyomo ngathi ko thimo mareria theini wa ngathi ko thimo mareria theini wa maroraga white blood cells ya makaka ka opinion poll kanini makona atiri what is the level of the white blood cells and red blood cells uka menika kimanu icio ni murwaru opinion policy na direct ino ingi maundu ma ungumania niyo yorotete yerekeire nigetha igamuthukiria thabari yake ya guthiĩ state house mwaka wa 2022 no kuri andu marauga acha siasa cia 2022 mwanya korwo na ungumania mwanya na niguo tariu uhoro ucio direct yo tuma nayo ate to move wa gukiraga twira marororire makiuragia mundu uyu ahana ati uyu ahana atia gacurita ruongirwa mundu ta gitongoyu umurore na gukunjira ini agitembea ahana kimaramari we wi kimaramari no ahana kimaramari no ta go prove dire kimaramari exactly the point yes ogwo no go marekire o kuma kuria mari magoka magatwira riu ri ithwe tweciriria turona uyu angahana ahana na haha reke kwire bwana gacurita ni kugete ogwo mbere atangira ta uria ndiari siasa cia 2022 na tukora to tukiuga tuti na mathaa ma siasa na nikio wonaga ithwe mahindaini mothe twimiradini irirateithia mwananchi no tondu ni marona haha ni matindikiririo konaini muno ni marona o mathomete swimming kana gwituvira maaini kiharo kiria matwarwo nigia kurwa nigia mufira wa football makona haha tutitoria riu tondu mahana ngurwe irie kenaga hingo ciothe igikoini ikihakage kokundu guothe marenda kugucia mundu wothe ahane ngurwe no turamera atiriri andu a Kenya ni ogi andu a Kenya no mokire makirwa atiriri ni kamuthungu kangi choices have consequences kena mwetu yomunene muno mwaka wa 2013 akigaria kuonia andu a Kenya adu amura thura aya maihuire thakame moko nduoru na nimekora ndahetetie adu akenda tona na ni moyo bururi wao kumakira adu acio matwiraga na no adu aya moyo deputy president William Ruto makiria moria to move oi kana gikundi kiu giake gitagwa Ipsos no magaso report opinion policy no magaso itwa mwaka wa 2022 na hizo tire na gaja arena area kana kiharukiria andu a Kenya metereire ni bara cigana ciakitwo ciarami ni thitima miciigana ikiritwo na hau ni maramenya ni tukumatoria na ni ngukwira kaundu kamwe andu oya masponsite ka mundu mbunge goke kauga maundu macio oya marasponsire to move no andu aria marenda ningi kwambiriria thabari ingi
Medio roki dia thini wa bururi wa Kenya makiugaga tucenjie gatiba tuongerere iti tondu uyu weja no iwe heho ini no heka heka undu kaiguruo ni wakirio na ni ngwenda gucokia na njira nguhi tondu tuoka ha ndati ndangimuthomithia watho ora ni ndigagwo mawakiri mathiko ici kai mahana atia tondu uyu baba itegiti uyu atare gome tu roria buge magiru kuruta wira we oririe giti ginya police station area we abugagirwo ginya police station yake akigwa akia magi akene na akikeje tigana okay tigana deretio acha acha korera tigana deretio atirere thirikari ya Jubilee to Kenya ni tutwarie mawu macio tigira tigira hau reke oria microphone si ndio ndo microphone ya unit ndabakwa yetere gitonga tondu aya ni magikaniria muno ri ndereti ino igie maundu ma ungumania ni morira kiuria kiria nguritie na kiuria kiu kiuma atiriri riria riothe uteti waingira thiini wa ndereti ya maundu ma ungumania hau niho kira kira acario kiambagiria kurira na hihi no ukoro uyu ni mwanjiririo wa gute ndereti ya kurwa na ungumania iria anyitete thinga muno tendency ya ndo wa Kenya na ateti ya Kenya ni ate kaundu gothe gakinya makenda kuhurana ngogo maga kindu gya aja njega ya gucokia ri mugaga ni siasa ti horo cio no wa politicizeo ni horo no wa politicizeo horo wa opinion polo ko getweka te opinion polo atweka ni we no cuke wa wichire mundu ria utari no cuke ri ugaga ni tidi corruption yo te ro ri ni tidi uta corona corruption ni to ito twako ni tutu na dituonete na njire ndo na njire ndo na njire ndo no cio ni horo muhuthu muno ukira ugithita ugitwita ha micemanio ya propaganda ati uria makite barabara taraka na mbeca ciake ri uyo ni propaganda theri uhoro wa ningi na uria ndithi arauga ati twakite barabara ciga icio ya bururi ona ti barabara gwaka undu umwe icio ria nene muno ni ati thiri barabara icio irakwa at what cost. That is the main problem. I think that's what cost. To do farafara ichi nyike cha Jubilee, hando farafara kwa farafara ithano yakago farafara imwe. To do besha nyige ni irathi huko manini uhoro wa kiria. Magekata makokerera bei ya ido ile ya kautoria ru ura igwire uria ichungwa ha ha ki justify. Ki justify atereli kuma ha ha guthie kiria guthie guthie Kisumu ati ne kuria as much dorea kilomita kiria whereas ni to yona kundu kuria kuinge ikugenderera ikugenderera o haria riria ngegereire oro reserve rege there is no justifiable reason ati ya commission no malaise je nigetha make ati nigetha marieda lokira kira matudani ati riri uhoro uyu ri uhoro uyu matuire maumandaga ha na thutha na becha makiuga ati mathie ku invest heaven ri ni uichi uichi wa oro ni mone ni oro ni oro moka ni ndina na ni maramenyekire andu maramenyire ati andu a Kenya ni maramenya becha ici makora gonacio moka kurehe kanithaini na bahacha matangirehe na sheki ma ikuwetwo ni akimbaniwa icungwa na didi nyono na didi haha ati mbeca icio ibiyo ikoragwo irĩ citũ makoragwo maiyĩte mbeca icio atĩrĩrĩ ĩkĩmaniwa icungwa he kaũndũ didi agweta na ndĩrona andũ makĩũria atĩrĩrĩ gũkũ ũguo mũnyinya wa waya baba njaũ mũndũ ũgwĩtĩrwo mũnyĩrĩ wa waya maruga atĩrĩrĩ andũ aya mũtindaga mũkiuga nĩo marahũra deputy president mũregaga kũmagweta nĩkĩ atĩrĩrĩ kahinda gakinya gacurire tondũ wa mbere nĩ ngwĩraga kahinda gaka tikogoteti natiga matinda matindikiriria ndutetire ona ndereti uguo kiuria kigukuretie mbere gya kana maundu maya mararehwo nigetha ndereti ya kuhurana ungumania te thingari no gukorwo niguo ni ndereti ya kuhurana ungumania enda guteithio njira na kwanjia kurehe maundu ma opinion pona kuingiria siasa na kiria twagirie gwika taburu itwakorwo twi nama president ya twirire wega muno hingo ya state of the nation address agetuira na githungu that there shall be no sacred cows atigutire mundu onao kanao ugukorwo ahutanetie na ungumania ukuhonoka na thagitu hoya tumuteithie wira ucio tabunge no cio ithue twitare kumuteithia na bururi wothe withutha wa president Uhuru Kenyatta no horo akuhura na ungumania kugo twenda kumuteithia kiria kimwe tugwika ni kweheria ndereti yote ti ndereti ne ya kuhurana na ungumania na riria yanjia kuingirio uteti ni njira imwe ya gututeithia bau ni diversion cianjia gucario na opinion poll na andu opinion poll na rikana kaingi ciekagwo hingo iria kwina campaign na maundu ma campaign riu giki kianjia gwikwo miaka no cio uteti ri
Ginya icio kuga thuki uri ate cirekagwo no we githurano gya 2022 ri ndungejia guria no we mbere githurano gya 2022 miaketa no mbere tondu siasa na cicenjagio tuko na muthenya na o muthenya na oida kuguo onaya ungiona igejia gwikwo kuri kindu kirenda guthimwo na ni hoturauga atiriri tigai gutuingeria direct-ine yoteti na opinion poll ni twambe turute wirai ado na draka na kuigwa gitonga ona tiga itange mugeithia thaizi no ingia mugeithia ni kuigwa at least ria mbere ni aretikira mbere ya githureno ririkano ya ratwira gutire bara cirakwo ni maheni turahendania riu no igwa haha ni etikira ati bara ni mane ciragiakwo kiuria ni thogora irakwo atia na kiuria kiu wenda kuria mathabu mao dita general ni magohotaga gucokia kiuria kiu gwakorwo na ungumania wakini wa bara ni gigucokeka uhoro ucio araigwa gikana haha wareri ri ni fat Ruo kiroga moke heni andu gitongatire riera gera hari egerete ri uriona mundu ikibira ka ne onete SGR na kireria tene egerete kibira ikagera ndagurieti goka gwitu gikuyu riu iragerire na kuria tuara rongai ikagera na kuria ngongu kianda kuria kibiko igoka kumira nasu irorete uguo irorete na ibasha iyo tio raini ria kuguo maundu mathogora kwi maundu to egweka uhoro wa perceptions perception did ni akuria taru ngiroro yo na hana kimaramarire kana ndori yo uri atareka nginya andu marie ni gukaya kaiya meario ta murogio agitwara no murogio murogio how we out of order kana oyo ero hana kimaramarire ni uri andireciria na ngwirire kiria marageria gwika ri na nikio nie inge mahoya matige gwiko no torute wiro ri andu mathureirwe ona ya me opposition ri ona toyu riu toyu no aigwa kianjia mumbi wa iguru ri mumbi wa iguru ni mane arugamire gavana Kirinyaga na ndu akirinyaga makimucagura makimucagura tigakura yo tondu akiri mwena wake amageke kya make no tiga guteka advantage yako we hakiriri beine guka kuhura mubi wa waiguru ngikuru kaina muira omwe wa mubi wa waiguru wa corruption ri mutware mwena macira ruma petition ya ri e supreme court ni wakiri okay supreme court wewe wakiri atirere tiga na isho atirere waragia sia buso ndu atirere wakiri perception muondere wa mundu kana kuria mundu onagwo no koro ni akoragwo na gitumi yes taruguo uraigwa akiuga ati gitonga mundu angimwa ni kimaramari no akoro ni onanitie umaramari nitigwo ungirwo perception yaku ihana ndu na fulani ri na githito mwago giko hi ni ukionanitie njire yo kana akoro hari andu maragibanga gukuhura na njire yo reke njuge atiriri o kaundu gagigika ni kari gitumi na ni kari kindu kire gitumaga ki informaga kaundu kauge ekike Etumi kire kira tumire to move au gane kwenda wika research ya Korea we warora ureciria urorete atongorie ma Kenya ni makoroga makibive in terms of corruption atongorie aito ni corrupt kuteno ru kana deputy president ni corrupt kana ni mwambio igoro ni corrupt kana Raila Odinga ni corrupt kana Kimani Ichung'wah ni corrupt kuroli we leaders general cutting across the bridge na ni kongroli na opinion policy ko ni ngirare tire nginya ka MCA kamuka na kuri machinani perception ni kindu kia bata muno thini wa politics na perception informagwa ni ure we mitugo ure wikaga aikoro ni uthiega na mitugo ya ungumania ni ugwetagwa na ungumania wanatorwe goti ni utunyite IDP mugunda na ugacokio ni goti kuria mikawa mombatha no iragwetwo mikwa ni uraia nginyerie na ndurakana ni uratuika ni uyite mugunda wina guku airport na ndurakana If you see something that looks like a duck, walks like a duck, waits like a duck, and quacks like a duck, it must be a duck. Na kaundu kauni kanini muno gagwetherie nako. Uri angeka ni atiriri, ni ungeona ni bana ta murogire, no guka njuge atiriri, ni gwako ni ndoka muvingure nyumba, mwakora kwina palifaneria cie kuciorogi, kana muthuthurie murie peers makore manyu na kandi murogi. Moke mauge you deputy president ire ni umwe uri atarenda corruption irwe nawe ria turambire kurwana corruption andu ake maraugire ati ni deputy president rekegete maraugire deputy president no araga rekereke ni guko heka ya rekereke ni guko president ni kurawa tiro mondo megi audit kuratukire ni deputy president aratagetwa ria kuratukire andu maume mau kuratukire ni deputy president aratagetwa ni nyumuga andu matagatanga ngori atiriri bururi uyu gutiwiroka arutwa nginyeriria arutwa gatuika president haya horero na wenduka ki interrupt mondo
kiuria kiria nguragia wakirini riri perception ino ni uria hihi mundu ni migendere ya mundu uria wikaga no githi to ikihuthirwo ni andu angi gukuhura mauge ugai ngania aha nona ni undu wa medekithia fulani ma hihi tagithurano kana maundu ma muthembongi na hau niho waguta piu ni ndiria ndari kamwana ni twathia gwa susu waitagwo susu wa gaitheri na twathia ni twakoranaga na imwana inge cia ku gaitheri na kaingi twathiaga hindi ya kimera kia maembe na riria wona kaembe kega keruite kuria muti iguru gutire hindi watengeranagia na maembe maria methi wathiaga uimite kaembe kau keru iembe riria riuru thini wa cia riega na riruite thini wa siasa cia Kenya ni rimwe turi oikaine na iembe riu ritagwo William Samoei Ruto ninge gacoka ngamoria atiriri ni mwaruta opinion puna nikiuria kiu ndiragucokeria gacuri opinion puru ni waruta ri ni perception riria iri andu-ini a Kenya I ka ni perception iria urenda andu a Kenya magure anja yakwa ni riri opinion puru thini wa Kenya na ni ngukwira ona hari imwe yaririzwo muthi ni infotrack na ni njo ni umionete ni mionete musimu wothe wa kindu gitagwo opinion polls yukaga he mundu uraimuka undu muno gagi siasa we ta wi uri atiri bwana gacuri hari ciumi cio ciothe irari mwaka uyu ri guoka atia oria kwarutwo opinion poll yo horo ya ungumania ona wikinde na thira ningianjera bitho na ni umenye etagaraira mama na ni horo wa ama ningi aruta yake na infotrack adia kuga matuho maria mangi ninge agwa muthenya wo muthi ni toi na ni ngwenda kuga hana ni uhoro wa ama kuri andu wira wao mokira na mena nginya full-fledged staff mararukaga wira ha kiroko ma wabici ofici nya na ni toi nginya kuri aire ofici icio maroka wira kiroko ni kumenya uria makwaka ndoro William Ruto ni kumenya uria makwaka ndoro mudu wothe wonekaga hakuwe na William Ruto tariu ndirari kuri Uganda tuna William Ruto deputy president no waram adu aya mathia ma wabici maya mana maundu maria marageria kwendia ngendaini cia Twitter na Facebook nikugeria kuonania Museveni yahana atari aya mathie niki na maundu maria ithwe matutwarite ni maundu magi bururi o uria wi Uganda na Kenya ni ta twin brothers no rageria kuga atia bona gacuri kuri andu mokiraga kiroko wira wao kiria giothe kiraring ni 2022 na makona thureti yao na kihiko kiria kinene muno magikinya 2022 ne William Ruto atadaiwa waiga Kenya na Uganda ni ta Kenya na Uganda ni ta twin brothers kinyiro hau tondu riu kirire bina muhoro ri ni twin brothers riu Kenya akuraya nyabe ni muhe kanya atutemere tucoke tucokereria